this market has been infiltrated, first of all, by the Chinese, and I will say it. I know I should not mention friendly countries, but they are competing even with our hawkers. Atongoria na ahũri biacara kuma gatagati ka bũrũri kũria thirikari igitĩro njoria gũkũ bũrũri-inĩ arĩa thoko ya indo ciao ĩratharario nĩ indo kuma bũrũri wa China. We will continue to protect our children from unscrupulous conmen and women for that matter. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩranĩra ũgitĩri wa igeranio cia KCSE na KCPE na gũthingatithia igeranio icio nĩ igũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ndereti ya gũcenjio gwa tarĩki ya mũthenya wa ithurano ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa kũgũithio bunge. Na nyitanĩra na ngina wa Wanduru agĩkũrehera kĩgirĩko kĩa mũciari ũmwe kuma itũra rĩa Magina thutha wa ciana ciake kũgũmĩrwo nĩ wathe.